Tũgeithie thĩinĩ wa camera number 2. Faith, ũhana atĩa? Ndirĩ na ũru. Nĩguo. Thengiũ mũno nĩ gũtũ invite mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Asante Kũrauma sana. nĩ kwega? Kũrĩa ndauma nĩ kwega biũ. Na we wĩ mwega? Na niĩ ndĩ mwega. Nĩguo. Kũu no riũa, gũkũ nĩkuo twakora kaheho hanini. Nĩ gũthira gathira, nĩ gũtũcinĩte mũthenya. Wauma mwena ũrĩkũ? Ndauma mwena wa Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga. Mwea. Amacimi ona John aima kũu. Yes, of course. Okay. All right. Amba tũgeithie kamera number 2, wĩtambũrũkie kidogo. Koretwo agronomist kwa kahinda kaigana atĩa nĩguo tũgĩthiĩ na mbere? Kwa marĩtwa njĩtagwo Faith, Faith Nduta. Menyerete kũji-introduce ta Faith Njeri, nĩkĩo ũraigua ndamba Oh! ndamba gũ-pause hanini, no Nduta nĩ rĩo rĩakwa. Nduta nĩ rĩaku. Njeri nĩ Njeri rĩa nĩ rĩau. mami. O koguo nĩ Faith Nduta Njeri. Eh. Okay. No rĩu andũ aingĩ matiũĩ Nduta, moĩ Njeri. Oh. So niĩ njĩtagwo Faith Nduta. Ndutaga wĩra na kambuni ya Yara na ngagĩkena mũno nĩ gũgĩũka mũthenya wa ũmũthĩ. Hoping nĩ tũgũkĩaria maũndũ megũteithia andũ, especially the youth, tuone ũrĩa maũndũ magũgĩikara. Koguo wĩ agronomist by training? Oh, I am an agronomist by profession. I have been an agronomist since I was tuge 10 years old, tondũ noguo Oh, tũkĩreretwo nĩguo tũkĩona aciari makĩrĩma. Makĩrĩma. Yes, exactly. Okay. Ũgĩcoka ũgĩgĩthiĩ thukuru? Ngĩcoka ngĩgĩthiĩ cukuru na ngĩkĩingĩra kambuni ya Wathiĩte Yara mwena nĩkĩo twĩ ũrĩkũ? haha. Egerton Njoro. O Njoro. Yes. Yes. Line yaku nĩ ĩrĩkũ? Tondũ ndĩrairwo nĩ kũrĩ anga animal, anga nĩ line yaku nĩ ĩrĩkũ? Yakwa thaa ici ingiuga nĩ crop production. Crop production. However, thaa ici nĩ ũndũ wa line ĩrĩa ndĩrakĩruta wĩra rĩ, tũramĩnja na crop nutrition. Nutrition. Crop nutrition nĩ ũhei wa mĩmera irio. Ya irio. Okay. Yes, it is the feeding of the crop. Yes. All right. Eh. And you love it? I love it. Okay. Mr. John Wachira. Yes. Ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno. Nawe wĩ mwega? Na ndĩ mwega biũ. Nĩguo. Ĩĩ. Ehe, amba ũmageithie. Harĩ tũngetwo John Wachira. Nĩguo. Kuma ga kambuni ya Mbia East Africa. Nyitagĩra mwena wa Kirinyaga, Murang'a na Kiambu. Kũrĩa gũteithĩrĩria arĩmi na kĩndũ gĩtagwo ũrĩmi mwega na ũrĩmi mũkinyanĩru. Nĩguo. We ona iterĩtwo, ndaigua wĩ wa Kĩrĩnyaga. Ndĩ wa Kĩrĩnyaga niĩ. Koguo tugaga ũkaba. Ĩ, ũgaba. Ũkaba. Mũgeithanagia atĩa? Ũmwega, ũkaba. O ũmwega. Ĩĩ, mwega rũcinĩ. Ngakuiga ndĩ mwega na ndĩ mwega. Abai nĩ amaigaga abai. Abai Abai nĩ nĩ aku. gwitũ rĩu tondũ nĩ twanyitire biũ abai nĩ Kĩrĩnyaga. Rĩu gweta abai wĩta umĩte Kĩrĩnyaga kana part ya Embu hanini. Okay. Ĩĩ. All right. Yes. We I'm assuming Kĩrĩnyaga nĩ gũthiĩ ũthiĩte kũruta wĩra. Kĩrĩnyaga nĩ gwetha. Kĩhumo wĩ waku? Ndĩ wa gũkũ Kiambu. Oh, Kiambu County. Yes. All right, karibuni sana. Thank you. Eh, na ngwenda twarie ũhoro wa kĩndũ gĩa bata mũno mũno makĩria, na ndĩmũrie nĩ mũreciria kwĩna mĩeke, o mũndũ hihi kũringana na woni wake, mĩeke, kũrĩ na mĩeke ĩtarĩ ĩrathundũrwo kana untapped, especially harĩ mbeũ njĩthĩ hakinya nĩ ũrĩmi wa biacara wa ngirigaca? Yeah. Yes. Are there opportunities? Yes, of course they are. Kĩndũ kĩa mbere tugaga nĩ kĩndũ gĩtagwo muonere wa maũndũ. Na gwĩtĩkia. Tondũ no nginya wambe wĩtĩkie nĩ ma nĩ gũkwagĩra rũciũ. So ndĩrarĩgĩrĩra na ngenda kũmĩrĩria mbeũ njĩthĩ mũno makĩria na arĩmi still arĩa mathiangĩte still, tondũ tũramabatara. Kwĩna rũciũ rwega na kwĩna mĩeke thĩinĩ wa sector ya ngirigaca. Ya ngirigaca. Ĩĩ, nĩ tũkũgĩa tũhũne, tũgĩe indo na rũciũ rwitũ rwagĩrĩre. So opportunities are there. Okay. Na niĩ njuge atĩ ũngĩrora in the agriculture industry, kwĩna a lot of, kwĩna andũ aingĩ mũno akũrũ. Ũgakora andũ young na nĩo mena energy, nĩo mangĩhota gũ tap into resources iria twĩ nacio thaa ici. Nĩo mena kĩndũ tũreta social media na internet, nĩo marahota kũmĩ Na makamĩtaũkwo. Na makamĩ understand wega biũ. Ũguo njuge atĩ me in a better position ya gũtwarithia ngirigaca na mbere. Na mbere. Na ona gũka na mĩeke ĩngĩ mĩerũ. Gĩkũyũ nĩ gĩthiaga hanini gĩkora nĩ gĩgũka. Gĩthiaga hanini gĩgũthiĩ haha rĩ. Gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ ũũ. So hena a lot of chances ciĩho cia the youth, cia gũkorwo cigĩka maũndũ ta indo ta tuge ta value addition. Gwetha kuoya kĩrĩa mũrĩmi araruta mũgũnda, tondũ ũkoraga arĩmi aingĩ rĩ, arĩkania na mũmera wake mũgũnda, ekuoya product ĩyo yake etherie, enderie mũndũ ta broker. Na ũgakora they are not making a lot of money. But mũndũ ta the youth aingĩrĩra hau, nĩ ũgũkora he maũndũ mangĩ arageria gwĩka na kĩrĩa aruta mũgũnda, nĩgetha ongerere value hanini, nĩgetha onake mbeca iria egũcoka acokie mũhuko rĩ, nĩ cigũkorwo ci nyingaingĩ gũkĩra kwendia product ĩyo kuma mũgũnda ĩthiĩte thoko directly. Yes. Koguo to nginya mũndũ mbeũ njĩthĩ arĩme directly thĩinĩ wa chain ĩno yothe ya ũrĩmi rĩ, he handũ angĩingĩrĩra. Yes. Na makĩria kwanza through social media ni very important. Kũu nĩ nĩkuo ayuthi mũno maronekera mũno maũndũ-inĩ mao. So mangĩ mindset kana positive mindset na ũrĩmi nĩ kĩndũ kĩega nĩ makũra. Kĩndũ kĩa mbere ngera ayuthi matikone mũndũ arakũria mũno na gĩkari gĩake kĩnene mecirie gũkĩgĩa na mũthenya ũmwe. Kũgĩa na ũtonga kana kũgĩa indo nĩ kĩndũ gĩtagwo a process. So mame metĩkĩre kwambĩrĩria kuma level 1 mathiĩte makũrĩte one by step by kahora, step kahora. no nginya makinye harĩa marĩenda. Yes. So nĩ mindset na kĩndũ gĩtagwo perception, metĩkĩre gũkorwo na positive mind na nĩ mekũgĩa indo. Capital ĩrabatarania. Yes, of course, capital nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ rĩu ũrĩmi wa matukũ aya ndũngĩrĩma ũtarĩ mbeca. Igũcoka ciume kũ? Sources nĩ nyingĩ mũno. Aya! Yes, of course. John, twanjie gũcitara nĩgetha ngiuma haha rĩ, Ona nguthũke. kope. Yes. So kĩndũ kĩa mbere capital yumaga akiri-inĩ. That's one thing. Wambe ũkorwo ũgĩcora mbia cingiuma na to mbeca. But then no ũrĩme kana wĩke maũndũ ma bata ona to ũtarĩ na mbia ciaku cash. Iria ũkuona. So wambere nĩ meciria mega kũrĩa ũgwĩka maũndũ ma ũndũ ũkinyanĩre. Na tau tũkiuga kĩndũ gĩtagwo ũrĩmi, gũ kĩndũ gĩtagwo challenges na kĩndũ gĩtagwo tau maũndũ megiĩ mĩrimũ, nutrition and what have you. Na rĩera nĩ Na rĩera rĩracenjia still mũno. Gũcenjia kwa rĩera. So ũgakora rĩu tau matukũ aya no nginya metĩkĩre kũhĩmbĩria tau mbegũ iria ciũkĩte njega mũno. Mbegũ itarahotwo nĩ riũa, mbegũ ikũhota gwĩtiria maũndũ ma mĩthingitho, maũndũ macio mothe. So matikambe kũhĩtia maũndũ megiĩ mbegũ. Methe mbegũ njega rĩrĩa megũthiĩ kwambĩrĩria kũrĩma kwao. Kĩndũ gĩa kerĩ marore ũhoro wa tĩri, matigateng'erere. Nĩ wega mangĩrita maĩ tĩri wao ũikarĩte atĩa, marorerwo tĩri wao nĩgetha makahota kwĩrwo atĩrĩ, tĩri witũ ũkũbatara kĩna, ũkuongererwo kĩna. Nĩkĩ kĩ in excess kĩrabatara kũmanĩnjwo. So twambĩrĩrie hau. Wa kerĩ no nginya tau tũrera ayuthi kaingĩ, nĩ wega rĩrĩa mũngĩbanga mwĩ ikundi. Mwĩ O ikundi. manyitane. Ĩĩ, tondũ mwĩ ikundi mũkũhota gũbandwo either nĩ through thirikari cia county, thirikari nene, na nginya ũteithio tau kambuni imwe nĩ ikoragwo na nginya mĩbango ya gũbandia youth. Take example tau kwa ndutagĩra wĩra, nĩ tũkoragwo ĩmwe ĩtagwo revolving fund. Ayuthi mangĩnyitana mathondeke ĩmwe ĩtagwo FSC, Farmers Center Service Centers, nĩ tũkoragwo na njĩra ya kũmamonita na tũkamahe mbeca cia kũhota kwambĩrĩria ũrĩmi wao mũnini. But metĩkie matikambĩrĩrie na makinya matano. Nĩ ambĩrĩrie o harĩa ground level, Harĩa arĩ. athiĩ akũrĩte bit by Ambatĩte. bit, no nginya arĩkinyanĩra mũthenya ũmwe. Yes. Nĩ ngugĩte mbeca nĩ very motivating. Niĩ nyendete mbia. Ti mũndũ ũraire. Mbeca nĩ ndawana. Yes. Cio cindwarĩte Kĩrĩnyaga. Ndĩarĩ mbia iwandĩ, mũrakaruta bomu. Nĩma. But nĩ kũrĩ na ta rĩu tondũ njugaga mũndũ akĩanjĩrĩria, of course nĩ kũrĩ mĩmera ĩtiganĩte. Nĩ kũrĩ ĩrĩa ũngiuga mbeũ njĩthĩ hihi mangĩanjia kahora kahora nĩgetha ĩkorwo ĩ motivating, kana nĩ wega mũndũ atukanie. He iria ĩngĩrehe mbeca na ihenya, nĩ kũrĩ tũrĩa gũkora fast moving goods, nĩ kũrĩ harĩ mĩmera, nĩ kũrĩ teo. Harĩ mĩmera ingiuga, actually that's a very good question. Yes, nĩgetha Tondũ ngĩũka kũhanda rĩ, yuge no hande waru ĩ, na hande na hoho ĩ, nĩ kũringana nĩkĩ gĩkũhe mbeca na ihenya, nĩgetha njiguage motivation. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, arĩmi na especially young people maraingĩra ũrĩmi-inĩ makĩĩraga ĩno nĩ sure bet. Gwakwa mũndũ nĩ a save, nĩ a save, nĩ a save, nĩ ona ngiri ciake igana, akathiĩ agakombora kamũgũnda handũ, agoka akaigĩrĩra gĩ project. Ũkĩanyonire hĩndĩ ya COVID ngĩetha mũgũnda. Wĩna maĩ. Wĩna maĩ. Kwanza wĩna maĩ Ndakĩrĩtwo nĩguo. maĩ is a key factor. Is a key factor. Ĩ, ngũkwĩra gwathire. Ũkĩgũtha melon kana ũkĩgũtha nyanya. Rĩu ũkoraga mũndũ nĩ oka, nĩ aigĩrĩra tuge ta nyanya. Nĩ agũtha ĩka ng'ima. Agacoka ageka ũguo akauma, akeherera. Agatiga nĩ andĩka mũndũ, mũndũ ũcio amũroragĩre mũgũnda ũcio, agacoka ageka atĩa, akehe Agathiĩ. mĩhang'o. Ndagĩetereire rĩu. Etereire Agoka harĩa. kũgetha. Ahũrĩrwo thimũ akerwo gũkũ rĩ, fertilizer nĩ thiru ĩ, twĩke atĩa? Akamwĩra rĩu weka ũguo rĩ, gũra fertilizer ĩno na ĩno na ĩno. Agatũma mbeca. Kana ona agagĩkorwo mwega akagũra fertilizer agatwara Agagĩtwara. mũgũnda, akeherera. Nĩwanyita? Rĩu ũgakora andũ arĩa nao mararuta wĩra mũgũnda rĩ, aingĩ ao makoragwo marĩ o arĩmi. Ũgakora mũndũ ũyũ ona haha rĩ, ũyũ nĩ athiĩ na niĩ ndigũruta mbeca ciakwa mũhuko ngũre fertilizer na haha hena fertilizer. Akega, akagaĩra kanuthu, akamenya gwake nĩ gweka atĩa, gwake nĩ kwaimbaimba mũgũnda. So ũgakora most young people matirĩ na patience ya gũikara mũgũnda-inĩ mone mĩmera yao. So rĩma wĩ ground. If nĩ possible Nĩ ũkorwo wĩ possible. ground, ona tuge ta rĩngĩ tawe rĩu nĩ wauma thaa ici TV-inĩ, ũka make sure nĩ wetha time ũgathiĩ ũkona, tondũ niĩ njĩraga mũrĩmi akorwo nĩ ũrenda ũrĩmi ũgũteithie, ũkue ta kana gaku as if it was your baby. Tondũ nĩwamenya o ũrĩa wauga ithuothe nĩ tũtendete mbeca. Gũtirĩ. Ona tũtingĩrĩa haha thaa ici I know. korwo tũtiendete Tũngĩrĩa mbeca. kũndũ we tũikarĩte. Exactly. So ũkoraga a lot of young people matirĩ na patience ya kũramata ũrĩmi ũcio. Ũguo ũgakora mũicowe njuge ta etagwo atĩa mũhunjia ũyũ wanyitirwo wa Shakahola, Tawaramba. Ũcio arabu rĩu ũgakora Mackenzie. ningĩ rĩ, Mackenzie. Bas Mackenzie. Arabu ũgakora rĩu ningĩ rĩ, mũndũ ndarahota gwĩka timing ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ndarahota gwĩka the right timing ya mũmera ũrĩa ũrahanda. Ta rĩu njĩraga mũkulima wa kĩndũ ta gĩtũngũrũ, ngamwĩra ũkiuga nĩ ũhande gĩtũngũrũ rĩ, no nginya ũ time. Ta rĩu he hingo ũkoraga nĩ kwagĩa na market nĩ ya flood na gĩtũngũrũ kĩingĩ mũno gĩa Tanzania. Tũragũra gĩtũngũrũ goro. Ndĩrathiĩ ndĩrathimĩrwo kiro, ndĩramwĩra mũna nindang'anya. Wacha nione hiyo. Ũragũrire atĩa kiro ĩmwe? Hii kĩna goro, gĩtũngũrũ kĩna goro thaa ici. Exactly. He hĩndĩ ũngĩthiĩ thoko ũkore gĩtũngũrũ kĩrauma ciringi 50 kiro ĩmwe. No he hingo ũngĩthiĩ the same kitunguu ũrenderio na kiro ĩmwe magana maigana, 200. So when farmers, when young farmers wakilearn ku time vizuri, ũkoraga nĩ arahota gũcokia kĩndũ. No nawe no nginya ũkorwo wĩ very much interested. Kũmenya. Kũmenya first of all uji-equip na information. Ta rĩu thaa ici ũkoraga andũ aingĩ, a lot of people arĩa marĩ extension, thirikari tene nĩ yaheanaga extension officers. Thikũ ici arĩa mekuo rĩ, nĩ niĩ na Wacira, arĩa tũrĩhĩtwo nĩ kambuni ta Yara, tũke tũ Gũtirĩ Exactly, arĩa tũrĩhĩtwo. No bado ũgakora rĩrĩ, a lot of people ona matiratũhũthĩra. They are not utilized. We are very underutilized. Ũngĩmũria. Sure, true, very Nĩ ithuĩ true. tũthiaga gwetha arĩmi, arĩmi matitwethaga. Nĩwona? Kwĩna goro. Nĩ arĩmi na Some of us, we don't even charge. We don't even charge because the companies already nĩ ciratũrĩha. Ũguo ũgakora information nĩ kuona nĩ nyingĩ, twĩna social media, twĩna internet, no andũ matirenda No bado kũmĩhũthĩra. Okay. Yeah. Okay. Okay, niĩ ngĩamba gũtara andũ, mũrĩmi we wenda gũtuĩka mũrĩmi, no nginya twĩtĩkĩre kwamba kuoya ũrĩmi ta obici. Na arĩa Take it tuonete as a business. Arĩa tuonete mathuraivĩte in farming biũ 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 nĩ gũkua ũrĩmi ta obici. Tia tũramĩte just like an option. It's a hobby. It's like a hobby. No nginya ũmĩoe rĩu nĩ ta obici Nĩkũrĩma yaku. ũmũthĩ kana tikũrĩma. Nĩkĩo nĩ ũrĩkora mũrĩmi ararũgamia ngari yake Prado, ngari yake nene biũ hau mũgũnda nĩgetha ĩkĩrwo ĩtwo management. Andũ arĩmĩte mĩaka igana. Ti mĩingĩ. Let me tell you, gwĩ kĩndũ gĩtagwo fate na nature. But then nakĩo ona ĩyo nĩ ĩhĩngĩcaga andũ aingĩ mũno. Tondũ nĩ ũrĩkora kwĩ mũndũ arakorire ararĩmire rita rĩmwe na aragwĩra. Yeah, I know. Tũhũthagĩra kiugo kũgwĩra. Aragwĩra. Maũndũ mothe mara align. Na nĩ kũrĩ mũndũ Thoko ĩrarĩ njega. Exactly. Ndanaiywo. Rĩera rĩrarĩ rĩega. Rĩera rĩrarĩ No ũmenye kũrĩ mũndũ ũrĩmĩte mĩaka 10, mĩaka 20. Mwathani akamũhũthĩra ta Nginya example. nginya ndũ Nitakutumia kama funzo kwa wale wengine. So rĩu nature igua nĩkĩo igua nature is very selective. So ũrĩkora kwĩ mũndũ aingĩra ũrĩmi na aingĩra na mũnyaka mũno. Na wĩ kũrĩa ũrĩ ũrigwo ng'ania nĩ athuraivire in farming, no ndũramenya nĩ ka Ngai amũteithirie njĩra, amũteithirie handũ. We na woka wĩigĩrĩra. So kĩndũ kĩa mbere thiri ya mbere nĩ kwamba gũkua ũrĩmi ta obici. Kĩndũ gĩa kerĩ njĩraga andũ it's good to diversify. Reke tũtikarore o handũ hamwe. No ya kũ diversify in business and especially agribusiness thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ. Reke ndũkaigĩrĩre ma estate, ma estate, na kwanza nĩ from the word go nĩka wĩingĩra ũrĩmi-inĩ. So ambĩrĩria hanini. Angĩkorwo nĩ mũgũnda waku wĩgayanie in portions. Ũgaya. In Rĩu ĩkorwo portions. ndĩna nuthu ĩka ngae. Ngayanie. Ũgaye in portions nĩgetha portions nĩ ũkwĩbanga wiki 2 nĩ ũrĩigagĩrĩra kĩndũ kĩna, after one month nĩ ũrĩigagĩrĩra kĩndũ kĩna, na to nginya ĩkorwo mũmera ũmwe, no ũkorwo na different crops. Ũtukanie. Ĩĩ, na gũtukania. Very good nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ marketing. Yes. So kĩndũ kĩa bata mũno. Kĩndũ gĩa kerĩ angĩkorwo ngugĩte ũhoro wa mbeca toguo tũrauga. Ũrokoretwo wĩ thĩna mũnene na arĩmi aingĩ matukũ aya. Warĩma hanini wagwĩra ũgeciria ũkwamba kuongerera ũrĩmi abruptly. No wega gũgũkũria bit by bit. Kahora kahora. Kahora kahora kahora. Nĩgetha mbeca ingĩ nĩ ũrĩigithia mĩena ĩngĩ. Wanyita? So ti kuoya mbeca ciothe eko wanyitire ngiri magana maku matano from the first through kĩrĩa Ciothe kĩrĩa ũgacokia ciothe ũkathi gũkũ. ũrahandĩte eka igĩrĩ wathiĩ ũigĩre eka ithano. You never know tomorrow. So no wega kũigithia mbeca imwe ũkona account ũrĩiga mbeca imwe cia gũsave. Ici ingĩ ũthiĩ ũgerie ũndũ ũngĩ. So nginya financial management nĩ Very ĩramata. important, very It's very important, very important. In yes. fact, it is a risk no ta kũigĩrĩra any other business. Nĩ ta music, he mũndũ onaga itharũ ĩmwe rũkahiti wewe na iko In fact- YouTube na ciĩna In view fact, ĩmwe ĩmwe. in fact ona ũrĩmi-inĩ, ũrĩmi-inĩ more risk than ũndũ o wothe. Yeah. Nĩkĩo tugaga arĩmi ega kũ mũndũ wĩ ngoro nyũmũ na ngoro ya bata ya gũtĩo nĩ mũndũ etagwo mũrĩmi. Do you take an example mũrĩmi njũĩ aigagĩrĩra ta 20 acres cia nyanya. Currently eka ya nyanya ĩrarĩ ngiri magana mana. Ĩmwe. So meaning 20 acres, that's around 8 million aigĩrĩra. What? Yes. So they Na are mekuo? No rĩu kĩndũ Mekuo. kiugaga atĩrĩrĩ, future belongs to the risk takers. Yes, koguo So, no ĩthiĩ so ĩka ũrĩkora succeed. yũke yũke High risk, succeed. high reward. Wow, High aumĩre. risk, high reward. Na ũngĩ aigĩrĩre ciake ekore mwathani agĩthiĩ kũrĩrĩra na kuu rũĩ ngurumo ya rũĩ. Rĩrĩa mũthenya ũyũ ta example. Okay. Ĩ mabiũ. Yes. Koguo he bata wa gwĩka mathabu, ũkuga ũhoro wa mathabu. Eh, ũgeka mathabu, and then ũndũ ũngĩ wĩho rĩ, kwĩna a lot of financial institutions iria ciĩtĩkĩrĩte gũ fund andũ, especially arĩmi. Ta rĩu ũngĩũka kũrĩa gwitũ Kĩrĩnyaga rĩ, ũkoraga wĩ mũrĩmi na already wĩna ũndũ wambĩrĩirie. Kwanza ũngĩkorwo na kamũgũnda gaku kana kamũgũnda ũkĩgaĩirwo nĩ mũciari, Nĩ mũciari. ũkoraga Ũtarakombora. Ũtarakombora. Financial institutions korwo na bata nawe mũno, kana nĩ ũrakombora no ũkomborete kwa ihinda iraihu. Nĩ gũkora andũ nĩ marahota gũgũ support in terms of finances. Ũgacoka ũgakora kambuni nĩ ciũkĩte na njĩra ya mũndũ wĩ very interested, nĩ ũrakora kambuni nĩ ĩrenda kũmũhũthĩra as an example kũrĩ fellow youth na andũ arĩa me area ĩyo arĩa mararĩma. Ũguo ũgakora rĩngĩ nĩ marakũhe products cia kambuni yao as a way ya kũ-market, no magakũhũthĩra we. No nawe tondũ nĩ ũretĩkĩra kũhũthĩka rĩ, ũgakĩgwĩrĩra oho, ũgakora nĩ ũranyihia mũno mbeca iria ũngĩrahũthĩrire ũkĩrakorwo ũrekaga ũndũ ũyũ wĩ wika. Arabu the other thing nĩ gũkoretwo na ithomo nyingĩ mũno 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 cia arĩmi. Ta gĩthomo gĩkĩ tũrorete gũthiĩ a lot of expos. Ta expo ĩno ĩrorete gũka ya Agitech ya mweri ya October, mweri ũyũ tũkĩte. Ũgakora atĩ arĩmi, we have a lot of rĩu a lot of young people arĩa marenda gũka mone nĩkĩ andũ mareka, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ithomo-inĩ ici. Hena ga curiosity keho kara grow. Na moka ithomo-inĩ icio, ngwĩre for a fact nĩ marakinya handũ ũgakora nĩ marateithĩka mũno na nĩ mara gain even more interest ma magĩthiĩ na mbere na gũthoma. Na even to make matters better, nĩ ũrakora a lot of people rĩu nĩ maingĩrĩire ũhoro ũyũ wa namenya mũndũ arageria gũ create content nĩgetha one tũbeca. So nĩ gũgĩte bado a lot of content creators ya farming. Yes, ya farming. So mũndũ aingĩra YouTube kana TikTok, ona this is a young person, ũũ nĩguo areka, onake agakorwo nĩ aragain interest. Mwagĩte ũkona mbũri nĩkĩ? Mbũri nĩcio irarĩra mũgũiga mbũri kũrĩ nĩ ngũkĩiga mbũri balcony na ngũkũ. Na ngũkũ. Kwanza ũrerora. Ũkĩohe hau na karũri. Kwanza ũrerwo ũra need a very small space. Ũrakora andũ makwĩra you need a very small space. Na honestly, wathiĩ online rĩ, nĩ ũrakora andũ who are actually doing it in very small spaces, na ũgakora ũrĩmi nĩ ũrathiĩ na mbere mũno. Ta rĩu he kĩndũ twĩtaga kĩ hydroponics. Ũgakora mũmera waku rĩ, you need a very small space. Nĩ tũgĩte ingĩ ciĩtagwo vertical hydroponics, cirarũgama ũũ rumu ta ĩno, ũgakora nĩ ĩra hold a lot of crops, tondũ twĩragwo Space na kũrĩa igũrũ. We have a lot of acres Space. in the air. Yes. In the air. So to nginya atĩ yuthi mategemere kũgĩa gĩko. No maugaga ũrĩmi nĩ ũrĩ gĩko, niĩ ndirenda kũgĩa gĩko. Ta rĩu we wekĩra ndwara ta icio Nĩ wĩkĩrĩte. njĩkĩraga gloves. Ona indo thambagia na gloves. Ona kũrĩma rĩ, tũrĩmaga na gloves ũguo ũguo. Bata ti tũrĩme. Bata nĩ kũrĩmĩke. Ĩĩ, Nĩ kũrĩma ĩka. kĩrĩa Nĩ kĩrĩa bata kũrĩma mũno ĩka nĩ na result. gloves. Ĩka ndũngĩrĩma na gloves. Kau nĩ ga kitchen garden, ga tũtũngũrũ na rosemary. Na tũdania. Na tũdania. Kitchen garden. Yes. So ũndũ ũngĩ tũngĩra yuthi kana mbeũ njĩthĩ, tene tugaga kana gĩkũyũ tugaga atĩrĩrĩ, guoya ũtũragia ũkĩa mũciĩ. Ũyũ ũkĩa mũciĩ. Ĩĩ, ndikwenda kũgweta rĩtwa ngĩa, ndaigua rĩtwa ngĩa We, rĩkĩhũthĩka thikũ ũru. ici nĩ na we. Ĩĩ, ndiũĩ rĩtwa ngĩa rĩraumire kũ rĩu, so let's not talk of ngĩa. Na ndĩrĩo by the way kũrĩ ngũrani ya ũkĩa Na ũthĩni. Okay, So but so ngia is more nĩ mũru rĩu makĩria. kĩa nĩ arĩa rĩrĩ athĩni Yes, mametaga yes. me thĩna. So ngwenda kuga ayuthi kĩndũ kĩa mbere nĩ wega kũ embrace maũndũ maya mokĩte mageni. O, innovation na technology. Yes, exactly. Okay. Na ũndũ wa kerĩ, twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, na nĩ ndirikanaga tũkĩrwo ũguo, by the way, wenda gũtonga ndũgetigĩre rũni. Hey, ona maigaga thirikari ya Kenya nĩ rĩ rũni. Ĩĩ, the moment ũgetigĩra rũni nĩ watũra thĩna-inĩ. Nĩ kũrĩ marũni So mega. what happens, loan, it's all about how you manage your loan, and again ndũkagerie kũ divert mbeca iria wakua cia ũrĩmi. Woya cia ũrĩmi cikio ũrĩmi. Citware ũrĩmi-inĩ koguo ngĩtigĩra nature na ũtigĩre Ngai, but the moment wa divert mbeca imwe iria ũrakombire nĩgetha ũthiĩ ũkarĩme, ũrĩkora no ũkiuga rũni nĩ rũru mũno Kwĩna makĩria. mĩeke ya rũni to the young? Yes, Yeah, of course. especially ya farming. Of course they are there. Ta rĩu ndakwĩra ta kambuni-inĩ gwitũ kona nyamũ ĩtagwo revolving funds. Mwanyitana hau twoka twarora project ya mwambĩrĩirie, but by the way ndũngĩambĩrĩria project na rũni 100%. No nginya wĩkĩre some Rũni investment rũkaga ciaku. push kana gũkuongerera mayũ Kĩrĩa wĩna Ĩĩ, kĩo. kĩrĩa wĩ nakĩo. So ndũngĩambĩrĩria atĩ zero, atĩ zero, atĩ wathiĩ kũgĩra 100,000 ũigĩre ciothe ũrĩmi-inĩ. At the end of the day no nginya ĩrĩ stress. So nĩ wega ũngĩbanga na kanyamũ kanini, kamũthithũ kanini, ũigĩrĩre nĩgetha watwĩte ithuĩ ta kambuni twoka twa assess tuona nĩ ũkũbataraga ndawa ici, tũtigũkũhe maybe to nginya tũkũhe inform ya mbia, no tũkũhe nginya ndawa ici nĩgetha ũmanage kĩndũ gĩtagwo kĩ challenges, angĩkorwo nĩ mĩrimũ, angĩkorwo nĩ tũtambi, nutrition, mambo na maũndũ ma nutrition, nĩgetha at the end of the day ũka achieve your goal. So andũ matigetigĩre rũni, especially mbeũ njĩthĩ. Bata nĩ moe marĩa marongoreirie. Bata nĩ nĩ ũhũthĩre ũrĩa Ĩĩ, na kwagĩrĩire. matikandivert mbeca icio. Yes. Hakinya nĩ opportunities nginya cia gĩthomo rĩ, our institutions, ta rĩu we nĩuga wathomeire Egerton, nĩ mara realize atĩ ũrĩmi nĩ ũrathiĩ ũgĩcenjagia, in that curriculum citũ nĩ irathiĩ hihi ikĩroraga ona mĩeke ĩrĩa ĩkuo. Ta rĩu no I'm assuming nĩ ũndũ wa social media, of course ta e-commerce rĩ, nĩ ĩra focus ona mwena wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi. Nyambe njuge atĩ as much as gũkũ nja a lot of things nĩ ciroka cigĩcenjagia rĩ, cukuru nĩkuo ũkoraga all these new resources ciĩkuo. Oh, ciĩkuo. Ũguo andũ rĩ, andũ matikage gũthiĩ cukuru mauge atĩ internet peke yake nĩ gũkorwo ĩ enough. Wĩna opportunity. Wĩna opportunity ya gũthoma rĩ, thiĩ cukuru ũthome. Twĩragwo cukuru mostly nĩ more of theory, no nĩ kaba wĩna ga theory kanini ũke ũgĩũka ũkarutithie wĩra ground. Ũke ũgakarutithie wĩra ground. So cukuru nĩ shule is very important, but tũtirakiuga cukuru noyo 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 ĩngĩgĩgũteithia. So resources iria ci available to you cihũthĩre. Mũrĩmi ũrĩa wĩ area yaku, ũrĩa ũra do the best, thiĩ gwake mũrie nĩ atĩa ũreka. Ikara thĩ nake. Ikara thĩ nake, nĩ ndĩrenda kũmenya. Ta rĩu tene tũrĩ anini rĩ, nĩ wakoraga nĩ tũraikara riko, cũcũ nĩ aratũhe tũrũgano, kana arĩa makĩrĩ na guka, niĩ ndiarĩ, kana arĩa makĩrĩ na guka nĩ maraheo tũrũgano. So I think ona thaa ici rĩ, tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmaĩrĩria tũkauga atĩ reke nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka meho. Etha ũhoro. Etha ũhoro. Kĩrĩra. Exactly, information ĩho. Na rĩngĩ nĩ ũkoraga ona ithuĩ nĩ tũrathiĩ mũgũnda tũkamwĩra, we ndũthikagĩrĩria, nĩ ũkwenda gũthikĩrĩria, no nĩ ũkoraga onawe ũngĩkira ũũ ũmũthikĩrĩrie, he ũndũ arauga. Hena ũndũ arauga na we arakwĩra from experience, ena lot of information. Ona onokorwo ĩrĩa ũroka nayo onawe nĩ information arabatara rĩ, nĩ ũrakora onake very knowledgeable, tondũ mũndũ ũyũ rĩngĩ akoragwo akĩrĩma. Ta rĩu he mũndũ ũngĩthiĩ gwake mũgũnda akwĩra, we ona hatirĩ ũndũ ũranjĩra, ndanjiri kũrĩma kuma before ũciarĩtwo, you see? So ũgakora ũngĩmũthikĩrĩria wĩna you have a lot of information. Na bado andũ aya no macokaga magagũteithia, magakwĩra ĩka ũũ na ũũ na ũũ, ndũkagere gacĩra gaka. So they are there and they have the information. Haya, gĩtwambe tũikirie, tũgĩcokerie twarie ũhoro wa kĩndũ gĩgĩtwo mĩeke ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa thoko, tondũ thoko nĩ njũĩ is a headache, na nĩwaigua kĩndũ timing nĩyo ya bata mũno makĩria, tũmenye tũrĩ timithagia atĩa. Twambe tũikirie, tũrathiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa mĩeke ya agri business kana ya biacara, especially harĩ mbeũ njĩthĩ, biacara ya ngirigaca. No tũkwamba gũikĩria nĩgetha tũkunde tũmaĩ, tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na ciũria na ndereti. Ndũkae gũthiĩ haraya. Ũrerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, We are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩkũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũrutanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Mbataru wa Mwangi oro mũthenya wa gatatũ thaa ĩmwe na nuthu nginyagia thaa igĩrĩ cia hwaĩ-inĩ akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info at mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Right, tũgagĩcokeria haha thĩinĩ wa Kameme TV ikerekane rĩa kerĩ tũthiĩte na mbere o wega ngwĩraga tũkĩhũmũka nĩ gũtereta tũgatereta tũgakorwo tũkĩũhĩgia na maũndũ ma mũtũrĩre. Mũtũrĩre gũtirĩ njĩra straight ya gwĩthomithia maũndũ kana ya gũ consume information. Nĩ harĩa wacemania nayo ũkoya kaũndũ ũkethomithia. Nĩ ũmũthĩ tũrarĩria mũrĩmi especially mũrĩmi mbeũ njĩthĩ, but ririkana tũtingĩarĩria mũrĩmi mbeũ njĩthĩ wika tondũ no nginya of course hena arĩa mathiĩte hau kabere na hena angĩ megũka tondũ maũndũ nĩ ndiganĩro, nĩ kahora kahora, no tũgĩtiganagĩra nĩ kũrĩ maũndũ maracenjia, nĩ kũrĩ na technology, nĩ kũrĩ na ũthundũri mwerũ, innovations. Thaa ici kwĩna social media kũrĩa ona ũngĩhota kwendia indo ciaku kana nĩ mĩmera kana nĩ itũngũrũ, na nĩ wega tũgaikara tũkĩũragia atĩrĩrĩ, nĩgetha mũrĩmi agĩe na kĩndũ mũhuko rĩ, kana nĩ mbeũ njĩthĩ kana ti mbeũ njĩthĩ rĩ, egwĩka atĩa? Twanaikĩria nĩ tũkwaragia ũhoro wa, nĩ watwĩra ũhoro wa gĩthomo which is a good thing, twĩre ũhoro wa the market, tondũ kaingĩ na naigua thoko nĩ ĩkoragwo ĩ a challenge. Apart from the traditional thoko ĩrĩa tũĩ nĩ ngũrĩma, nĩ ngũgetha, ngacoka ngatwara either broker agoka, angĩkorwo kwĩna bara njega ngakĩhota kumĩria, na nĩ thaa ici ndona kũndũ kũingĩ ta Kĩrĩnyaga mwĩ bara njega ĩ. Bara ciagĩrĩte. Ĩ, inyuĩ ona mũtiagĩrĩirwo nĩ kwaria. Ah, nyinyi mko na barabara. Tũci more than 80% cia barabara nĩ passable. Yes. No tũhote kũingĩra, so arĩmi no mahote gũteithĩka. Kĩrĩnyaga, by the way, nyinyi mlipangwa. By the way, tũkwaria ũhoro wa marketing. Yes. Barabara nĩ cikua mbũri tatha. Yes, infrastructure. Infrastructure ĩngĩthũka twage barabara nginya watwĩrĩma ũrĩmi ũrĩkũ nĩ thĩna Irio mũtheri. ndikana nĩ mwatwaraga iria ndĩri rĩgaitĩka ũtakinyĩtie. Tondũ rĩu rĩ, ũraikũrũkĩrĩra kũndũ mbura nĩ yurire, iria nĩ rĩaitĩka, ũgacoka na kandi ĩtandĩkĩtwo. Nĩma. Yes. But now marketing ĩhana atĩa? The both the traditional methods iria ciarĩ hau kabere gũthiĩ thoko na ona ici ciũkĩte cia kĩrĩu. Yes. So one, information is power. Na toguo uga thoko nĩ ĩkoretwo ĩ challenge mũno. Na te mũndũ mũnini, nĩ nginya andũ aya angĩ Aya maikarĩte thĩinĩ wa manakorwo ũrĩmi. ho. Ĩĩ, ũgakora thoko nĩ challenging. So okay, twenda gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo guarantee ya kĩndũ gĩtagwo thoko, but no wega ũngĩka nyamũ ĩtagwo timing ya ũrĩmi waku. Ũkamenya ũrĩa angĩkorwo nĩ ta nyanya, nĩ kũrĩ mĩeri atũmia ĩkorwo ĩ peak. Same case na kĩndũ gĩtagwo kĩ mĩciri, mboga na iria ci. So kĩrĩa ũrarĩma, nĩ wega ũgeka kĩndũ gĩtagwo ũkageria kũrĩrĩria, ũkoria mĩmera ĩno ĩkaga atĩa mĩeri fulani. Nĩ gũkorwo na ũndũ wĩcokagĩra, ona okorwo rĩmwe nĩ gũcenjagia ĩ, but nĩ kũndũ wĩcokagĩra rĩmwe na rĩmwe, maita maingĩ ũkorwo nĩ wĩcokerire. Ta rĩu take an example ya last year. Ũngĩrora ta mweri wa kanana, wa mũgwanja last year, nyanya ciarĩ flooding, ciani itiarĩ nginya mbei ona hanini. This year now it was totally opposite. Nyanya thaa ici ina goro, irũma ta ngũrũdi hau mweri-inĩ wa mũgwanja, wa kanana thaa ici. So market ndĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo, yani atĩ tũkiuga kĩ hĩndĩ ciothe atĩ anga nĩ stable, no. But kũhĩtũkĩra nyamũ ici ciĩtagwo social medias, na mũno mũno nĩ a youth, ta ũmũthĩ tũrona andũ mara mabarabara-inĩ marĩiga mĩtĩ mĩingĩ, angĩ makendia through online. Very important. So nĩ wega ikara waki accessaga nyamũ ĩtagwo online, either through FB, through YouTube and the rest. Ta ũteithio nĩgetha gũteithĩrĩria arĩmi na andũ megwĩtwo arĩa mararĩma, arĩmi anini, tũkamarehera ta rĩu app ĩtagwo Farmrise. Atĩ wĩna farm, wĩna app ĩyo thĩinĩ wa thimũ yaku, nĩ ũkũhota kũrora kũrĩa ingĩgũra ndawa ciakwa, nĩ ngwendia nyanya ciakwa kũhĩtũkĩra Farmrise. So metĩkĩre ku embrace nyamũ ĩtagwo technology, yes. Nĩguo. Eh, ha? Tene rĩu kĩ tene mũno mũno twĩ mathĩna wa broker, tũmetaga middlemen, na by the way ti andũ Marĩ o kuo, ĩ? Na ĩĩ, definitely, na ti andũ oru by the way. Tondũ nao megũkĩrĩa kĩ? Megũkĩrĩa kĩ? By the way, it's all coexistence, nĩ ka tũtũranagia. Kĩrĩa kĩa bata nĩ atĩrĩ, angĩkorwo nyanya ciaku ĩ, nĩ wamenya iruma ũndũ mũna, okay, thoko ũkegweka market intelligence, ũkamenya nyanya iruma ũndũ mũna. So hata kama broker nĩ araingĩrĩra hau kũhandũ ũtangĩgwa, wanyita? Oh, yeah. Tondũ rĩu ũrĩa gwathire, ndĩmenyaga ta gwathire, by the it's like a tradition or a culture. Ta imagine ndũngĩona mũgũri direct ũtahĩtũkĩire Are you broker. serious? Yes, that's how It's it very is. hard. Mũgũnda. It's very hard. Rĩrĩ ndĩigua kũrwara. Ĩĩ, Broker. definitely no nginya ũngĩtha broker na wamũmena ma ũgũtwara na nyanya ciaku mũgũnda. Ĩĩ, so no nginya ũgerie gũkorwo in touch So nao. there is no way the consumer na mũrĩmi ma me direct, no hena mũndũ haha gatagatĩ-inĩ. No. They can, but reach ĩyo rĩ ti nene ũguo. The Very reach is not that big, yes. Ta take example ta arĩa marĩmaga, arĩa matwara supermarket, no makorwo na maybe direct link to the buyers. Nayo ngĩkaingĩra supermarket nĩ ũronaga ũrĩa makoragwo na kĩrĩa Yes, ĩni. na standards. Ĩĩ, standards. So Ona time ĩyo rĩ, no wage, tondũ supply ĩrĩa ĩrendeka supermarket rĩ, Ĩyo ma ĩrendekana a sustain. Consistent supply. Rĩngĩ nĩ marenda kũgũra indo o wiki, o wiki, o wiki, o wiki, na mũgũnda waku rĩ, ndũngĩhota gũ sustain ũndũ ta ũcio. Na njuge ta ũrĩa Wacira ekugaga mbere rĩ, the only way if wĩna direct market ũngĩhota gũ sustain thoko ĩyo nĩ ũngĩhota kũhanda in portions. Tuge ũrarĩma kĩndũ ta cabbage, onokorwo ndũkũhanda mĩmera mĩingĩ tofauti tofauti, rĩngĩ ũgacitigithũkania na wiki 2 ũkĩhanda, ũkahanda section ĩno, after 2 weeks ũkahanda ĩngĩ, after 2 weeks ũkahanda ĩngĩ. Ũguo ũgakora hĩndĩ ĩrĩa ũragetha mboga, hena mboga ũrahanda, hena mboga ũrekĩra fertilizer, yani every day gũtiraga activity ĩra happen mũgũnda ũcio. Na ona ũngĩingĩra online, ũgũkora a lot of farmers nĩ marahũthĩra njĩra ĩyo, especially arĩa marahota gwĩtwarĩra indo thoko directly. Ũgakora mũndũ gwake mũgũnda rĩ, gũtiagaga activity kũrekĩka. Nake mũndũ ũcio oete wĩra ũcio ta a full time job, ndarĩ na any other side hustle, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa arutaga. Njoke njuge atĩrĩrĩ, another thing, thaa ici twĩna a very big challenge ya market. Rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũkore arĩmi a iria rĩ, nĩ maraita iria. I think nĩ tuonaga maũndũ mau mũno TV-inĩ. Ũgakora maziwa ya society fulani inamwagwo tondũ nĩ magĩte gwa kwendia. Iria nĩ rĩra flood. Kĩndũ ta matumbĩ, well, wega wa matumbĩ nĩ atĩ no makĩigĩke ihinda iraihu, iria nĩ ũkũhota kũiga. Ũgakora Na rĩu gũtirĩ na ĩtagwo atĩ ĩrĩa tukugaga value value add. addition. Exactly. Atĩ nĩ atĩ nĩ ũkũrĩ freezer ngarĩthondeke yogurt kana Ũthondeke cheese kana kana ice cream. mara. But you see, twĩna information ĩyo, that information is available. Ta rĩu thaa ici ũngĩ google hau uge atĩrĩrĩ, "How to make yogurt," utapata so many pages. Wathiĩ YouTube, you'll find so many videos. Na andũ aya young rĩ, honestly, tuko na energy, tuko na all the resources cia kũruta wĩra ũcio. Ũguo value addition bado nĩ ĩroka into play. Ta rĩu ũguo ũraiguaga nyanya he handũ cikinyaga ũgakora ciraheo ng'ombe nĩ ũrĩa cingĩhire, but kuna kampuni ũrakora nĩ cirathondeka tomato sauce. No nĩ ũgũkora indo ta kĩ ta kahũa rĩ, tũihũrĩtie ma society ma kahũa gũkũ. We are producing a lot of coffee. Gũtirĩ na thahitĩ ya nyanya. No nĩ ũgũkora bado nginya arĩmi rĩ, nĩ mararĩhwo kahũa ciringi 30. Na hena mabũrũri mangĩ ũrakora ũngĩ transfer mbeca icio to Kenya shillings nĩ mararĩhwo nginya 300 kana 400 kiro. Na ũgakora arĩmi a gũkũ rĩ, bei yao nĩ ĩrathũka mũno. Na kahũa kau tũgũkendia export, gathiĩ ka value, gekwo value addition, gacoke gacokio gũkũ twambie kũgũra akina Dormans gũkũ tũgĩtukanagia, nĩ wona na twĩna all the resources iria twĩnacio. Ũguo even young people mangĩnyitana, rĩngĩ wĩ wika no ũremwo nĩ kũruta wĩra ũcio wĩ wika, but twanyitana na Wachira, twanyitana nawe, ka knowledge karĩa ndĩnako, karĩa ũngĩ enako, tũgoka hamwe, tũga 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 come up with our own industry, na ũgakora nĩ tũrahota gũ solve mathĩna ta mau for even arĩmi arĩa tũraruta wĩra nao Kĩrĩnyaga. Yes. Ah, ũndũ ũngĩ ũmenye arĩmi still the same farmers nĩ maingataga thoko. Ngai atĩa? Ah, ta rĩu kũrĩ arĩmi magaga kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ no tũrĩhũthĩre wega no twarĩ na gĩkũyũ tũkũrumana gĩtagwo discipline. Matirĩ mũtugo. Matirĩ mũtugo. Ĩĩ, rĩmwe ũkĩhũthĩra na gĩkũyũ nĩ ũkũra ta ũrarumana but Niĩ ndauga ah, ndigakũria. the point- gĩtũmi kĩa njuge point ĩyo ta rĩu nĩ ndirikana ndambĩrĩirie na sector-inĩ ya mĩciri-inĩ Okay. na mĩciri nĩ yanduaga wega mũno especially ya Kĩrĩnyaga. Aha. Actually we used to export tonnage and tonnage of O, French rĩu nĩ beans. gũtũma na nja. Ĩĩ. Ĩ, mĩciri mĩingĩ No tũta- rĩu Arĩa ĩĩ, tũtirarĩa actually mĩciri. actually 99% ya mĩciri ĩrĩagwo nja. Ngai. Ĩĩ, Ĩĩ, export. yes, through export. Okay. So nĩ ũrĩkora rĩu arĩmi nĩ magĩa gĩtagwo discipline rĩrĩa mekũhũthĩra ndawa ciao. Oh. So ũrĩkora ndawa ciothe ta ũkĩendia akorwo nĩ ta nyanya yaku ndũna observe kĩndũ gĩtagwo PHI. PHI ĩtagwo pre-harvest interval. Okay. So Ĩĩ. nĩ kũrĩ company ĩkoragwo very strict when they are, they Yes, are, they are yes. sourcing kĩrĩa Especially kĩrĩa cia kũrĩo. gũtũma na nja. Yes. Eh, airport Na nĩo rĩ. metaguta mĩciri ĩrĩa ĩrũ no kerigarigago hanini so nĩ ũkwenda kĩndũ gĩna free from Ndawa. residues kana ndawa. Yes. So nĩ ũrĩkora arĩmi nĩ wega njĩraga arĩmi ta korwo no twende tũ sustain thoko itũ na ĩtekwaga. Yes, yes. Twĩkĩrĩre kũrũmĩrĩra mũtaratara na ndawa ciothe ciĩ thĩinĩ wa thoko by the way for information ciothe iria ihĩtũkĩire ikĩro ciagĩrĩire nĩ ndawa ikoragwo cionanĩtie atĩrĩrĩ ndawa ĩno ngĩhũthĩra ũmũthĩ ũyũ ĩkũthiĩ ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ũtue itunda rĩaku Ũhote kũgetha. itunda rĩaku kana kana kĩndũ gĩaku kĩrĩa ũkũgetha ũtwarĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ na ngera andũ nĩ wega ndũgecirie atĩ rĩrĩa ũratua nyanya ciaku kũrĩa icagi-inĩ atĩ ta rĩu, just maybe an example kũrĩ mũndũ ũrĩkora arĩkĩhũra ndawa thikũ ĩbatiĩ thikũ ta ithano no after thikũ igĩrĩ Akagetha. akagetha which is too bad so no rĩu ũkoraga rĩu angĩkorwo ũratwara kũ kambuni ĩraroraga maũndũ megiĩ minimum residual levels akũnyita na ndawa ũmũthĩ anyite ũngĩ kũu guothe nĩ mwatera Nĩ nĩ mwatea mwambanwo. thoko nĩ mwambanwo nĩwona so no himize arĩmi mũno especially ayuthi aya maraingĩra let's be disciplined Kinyũkie makinya Ĩĩ, marĩa magĩrĩire. marĩa magĩrĩire Nĩge ũrĩe tũnini Yes, ũrĩe kũ- yes, ihinda exactly. iraihu, ũrĩe thikũ nyingĩ. Yes. So twĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra mawatho ma ndawa tondũ ndawa yothe o ta ũguo ndakwĩra nĩ ĩkoragwo indicatĩtwo ĩbatiĩ kũhũrwo rĩna na ĩbatiĩ gũikara ihinda rĩigana atĩa nĩgetha No tũrĩa andũ mongagĩra iria maĩ. Yes, ĩĩ, so Gũkoroka. Ona rĩu no rĩongagĩrĩrwo. No rĩongagĩrĩrwo. Na rĩkamatuanga na Eh, aca ona nĩ mũndũ ũngĩ akĩrwo "Ĩ, andũ nĩ magĩrire ndĩronire ũmwe agĩthambia iria Gũthambia iria. Acha leo ni it was just a funny yani watu Yeah. watu wamekuwa wazuri aje mpaka nimekuta mtu akiosha maziwa anga leo oh, ni I get it. mayarongerera yes Nĩgetha gĩkorwo rĩ rĩtheru. very unethical tiki gĩko kĩega Yeah. so kĩu ũrona maĩ no gũcitirwo ngĩhe andũ ndawa na nĩguo ngwendaga Yes. kũria atĩrĩrĩ apart from rĩu farming skills yep. cia ũrĩmi life skills kana nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mabataranagia especially harĩ mbeũ njĩthĩ magũgũteithĩrĩria gwĩ sustain thĩinĩ wa thoko Ah, wa mbere njuge nĩ you need to be very resilient ũkorwo na ka ngumu ka ngumu na ũkorwo bado na rĩrĩ na wendi wa gwetha tondũ rĩu ũrakora thikũ ici ũngĩrora andũ ta Gen Z they are very different ũrakora mũndũ aroka aigua nĩ aranoga rĩ akarega You want to ta rĩu I have a nephew he's 20 years old Eh. aretirwo wĩra mũjĩi hĩndĩ marakĩrĩkirie cukuru yes yes arathiĩ thikũ igĩrĩ Eh. aroka anjĩra acha nikwambie nduta Eh. this job was not made for me ndĩramũrora ũũ ndĩramenya we ndigũkwarĩria tondũ tondũ hatirĩ twĩragwo hatirĩ mami nĩendete kuga ũguo mũno hatirĩ kĩega kiumaga hega Oh, yes. no nginya no nginya no nginya Twĩtũme. no nginya Wĩtũme. wĩtũme ũrute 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 magũrũ ngũnia na ũrute wĩra ta rĩu njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ akorwo ta rĩngĩ thaa ici nĩ ũrakora most of our parents nĩ akũrũ Yeah. nĩ marambia rĩu kũgaya gũkũgayagaya tũmĩgũnda Njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, akorwo nĩ wagaĩrwo kamũgũnda rĩ, tiga gũkareke gakome hau. To nginya ũhande nyanya ĩno ĩrabatara ngiri 400, ngiri magana. Handa tũnyeni hau nja. Tuaga nyeni icio ũgatwara thoko. He rĩngĩ, he hĩndĩ ũgũkora, ta rĩu nyeni rĩ, nĩ ikaraga mũgũnda ihinda iraihu. Nĩ ũgũkora nyeni ĩyo nĩ ũramĩtua ta mĩeri 6. O nyeni nĩ ikaraga. Kana spinach. Hena indo mũgũnda citaumaga na ihenya. Indo ta terere, managu, ici nĩ indo cirabataranĩka thoko every single day. Andũ nĩ mararĩa indo ici. Ũguo rĩ, akorwo ndũrĩ na mbeca icio cia kũ invest na kĩndũ kĩnene rĩ, Amba, ambia harĩa ũrĩ. Ambia harĩa ũrĩ, harĩa ũrahota. Ũndũ ũngĩ rĩ, mbegũ nĩ ciagĩire raithi mũno. Nĩ ũndũ wa kĩ? A lot of companies nĩ ciũkĩte na o mũndũ nĩ arenda kwendia. So ũrakora mbegũ, mbegũ nĩ ciakinyire handũ cigĩtiga kũgĩa goro mũno. Haya, waigĩra indo ta, indo iria rĩngĩ cigĩaga goro hanini nĩ ta ndawa kana fertilizer icio tũrakĩendia twĩna Wachira. Ningĩ nĩ ũkoraga nĩ ciagĩa goro hanini, no twĩraga mũrĩmi atĩrĩrĩ, ũngĩrĩma ũrĩa kwagĩrĩire, ũguo noguo ũgũthiĩ ũgĩe na maciaro maingĩ, noguo ũgũthondeka tĩri waku, ũguo ũkamĩkaga sure hingo ciothe mũgũnda waku ndũraga gũ produce kĩndũ. Na as long as mũgũnda waku nĩ ũra produce, gũtirĩ hingo ũkaga mbeca. Njĩraga mũndũ thoko ĩgũthũka, thoko ĩgũthũka ũkore nĩ ũrendia nyeni ciaku ciringi 5, no ũngĩtungata nyeni ĩyo ũrĩa kwagĩrĩire, nyeni ĩyo ũkwendia hĩndĩ ĩrĩa thoko ĩ njũru na hĩndĩ ĩrĩa thoko ĩ njega, the same plant. Ũguo to nginya ũtindage ũgĩteng'erera rĩu hĩndĩ ĩno mbura nĩ yambia kura, reke tũrĩme ithuothe. Of course market ita flood juu kila mtu hiyo time nĩguo ena resources. Another thing njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũ embrace, nĩ tũ embrace indo ta kĩndũ twĩtaga irrigation. Handũ ha, handũ ha gũtegemeagĩra mbura hingo ciothe, na hau hanyu hena karũĩ, hena gathima, kwĩna irima mwenjete kwanyu mũgũnda, hũthĩra maĩ mau, tondũ rĩngĩ thĩna ũrĩa mũnene ũkoraga rĩ, nĩ kwaga maĩ. Ta rĩu thaa ici ũrathiĩ kũndũ ta Turkana ũgakora andũ nĩ mambirie kũrĩma, na andũ acio nĩwona kwa ũrĩa gũkoragwo gwĩ kũmũ, no nĩ ũrakora some sections andũ amwe Kũrĩ maĩ. Nĩ menjete maĩ, na of course yes, mekwenja maĩ kũndũ kũraihu mũno, ũgakora maĩ mau nĩ marahota kũma support, makahota gũ sustain kaũrĩmi kanini, na makahota gũ feed andũ arĩa me around area ĩyo marĩ. So sometimes no ũkorwo ndũreciria ũhoro wa the export market, but tũbeca tũtũ tũnini tũnini ũrarogota from kaũrĩmi gaka kanini ũreka rĩ, no gegũthiĩ gahote gũgũ fund wĩke maũndũ manenanene. Yeah. Ũrĩmi wahũthire mũno matukũ aya, by the way, for information, especially akorwo nĩ ũrenda kũrĩma. Ta rĩu kũndũ kũu tũragwĩta Agritech Expo, o kũu o kũu, angĩkorwo wĩna kamũgũnda kanini biũ karabatara itina nginya 10. Ta imagine ũrabatara ũthiĩ ũgũre mbegũ nyingĩ wĩite atĩa ũtekũmenya igũthiĩ kũ icio cingĩ. Ũrabatara kũingĩra o kũu wĩtie ndĩrenda a number of this, a number of this seedlings, ũthiĩ ũbande wambĩrĩrie. Ũndũ wa kerĩ nĩ gwĩtĩkĩra nĩ kwagĩa nyamũ ĩtagwo climatic change, kama climate change. So ta rĩu ũgakora andũ aingĩ athomu na nĩ maratwĩka wega mũno mara embrace ũrĩmi wa greenhouses. So ũrĩkora kamũgũnda kanini no nĩ aka utilize wega biũ. Ekĩra mũmera ta hoho, angĩkorwo nĩ ta nyanya, nyanya ĩgũthiĩ nginya mwaka mũgima ũtarĩ yathira. So with that nĩ ũrabatara mũgũnda mũnene, ndũrabatara maĩ maingĩ, no mindset na kwĩbanga. Yes. Ũndũ wa mũico nĩ kĩndũ gĩtagwo ta ndawa iria tũmareheire angĩkorwo nĩ ta kambuni ta ĩno, ĩkarehe angĩkorwo nĩ ta ndawa kwĩna small packs cia fertilizer, small packs cia CP cia ndawa, ũguo nĩgetha kĩ, we ũrenda kwambĩrĩria o harĩa hanini biũ at humble ground, nĩ ũkũhota kwambĩrĩria ũtarĩ na mathĩna maingĩ. Yes. Na ũrĩmi wa mahiũ naguo ũrĩ ho, animal farming, he mũndũ ũngĩ choose thungura ndĩrona. Yes, of course. The market is there. Yes, the market is there. Thaa ici njuge atĩrĩrĩ, ũngĩmenya, ũngĩmenya kũrora, nĩũĩ he handũ wĩragwo rora, rora harĩa hagĩrĩire nĩ kũrorwo, tiga kũrora kũndũ guothe. So wakinya handũ uge nĩ gũ specialize, ta rĩu tuge hĩndĩ ĩrĩa we warĩ cukuru rĩ, wacagũrire we ndũrenda gwĩka agriculture, we ũrenda gwĩka Ndarĩ na trauma. We ũrenda gwĩka, kana tuge ona nĩ wacagũrĩte indo ta ithatũ, but when you chose journalism, uli stick nayo na uka stick nayo kabisa, na nĩwe gũkinyĩtie haha ũrĩ. So ona young people tũmeraga atĩrĩrĩ, wacagũra, wacagũra line ĩmwe, stick na hiyo line kwanza, wone ũrĩa ĩgũgũtwara. No hakinya handũ wone maũndũ matirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, you can always switch things up. Ũguo akorwo wathiĩ waiga ngũkũ, he andũ maugaga atĩ motivational speakers maugaga anjirie na karũni. Betha, which is not possible. Atwĩragia ũhoro. Ĩni, anjia na, ta rĩu thaa ici ũkoraga tũcui kamwe karauma 100. Anjia na tũcui twaku 100. Akorwo ndũngĩhota kũiga ngũkũ 1000, you don't have to start with 1000. Wanjia kwendia matumbĩ mau harĩa ũkuonera tũbeca rĩ, ongerera ingĩ 100, ũthiĩ ũkĩongagĩrĩra o kahora. O ũguo Wacira ekugaga rĩ, to nginya wĩigĩrĩre kĩmũrigo kĩrĩa ũramenya ndũkũhota kũ handle, tondũ ũmenye ngũkũ ici rĩ, ciambagia kũrekia matumbĩ na mĩeri 6. Mĩeri ĩyo 6 rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcihe irio. Irio. Ĩni, na no nginya ũkorwo hau akorwo ndũrĩ na mbeca cia kũrĩha mũndũ, tondũ akorwo ndũrĩ na mbeca cia kũgũra irio rĩ, ũkũruta kũ mbeca cia kũrĩha mũndũ? Ũguo no nginya onawe ũkorwo wĩ very intentional ũkĩrĩma, na nĩguo ũkũigua ngĩkuga young people have to be very resilient. Ũndũ wa kerĩ no nginya tũkorwo na a lot of patience, wĩtĩkĩre tu, ũreke tu kĩndũ gĩkĩ rĩ, ũkĩhe time gĩkũhe mbeca, tondũ rĩngĩ ũgũkora mũndũ thaa ici nĩoya matumbĩ mau nĩatwara thoko, atwara thoko hwainĩ rĩ, githĩ ndakĩagĩrĩirwo nĩ gũgĩũka eke mathabu make? Hwainĩ agĩcoka mũthenya ũcio ona ndangĩcoka mũciĩ, ndangĩtĩkĩra gũcoka mũciĩ, nĩ gũthiĩ gũkena gũkena gũkena, bas rũciũ rũcinĩ gwĩcokeria ngatho, rũciũ rũcinĩ agĩũka rĩ, mbeca icio ciĩkũ? Nĩ cithirire ciothe. So the next time ekũ have kũrĩa ngũkũ ici nĩgetha ahote gũcokia ingĩ, and that's how you never grow. Ũguo ona patience nĩ very important he ũrĩmi. Ĩĩ. Ũndũ ũngĩ ũngĩririkana tũkĩrerwo kuma o tene biũ, tweragwo gũthoma nginya ngirigaca ti kĩndũ kĩega, andũ marenda gũthoma pilot, maũndũ ma science and what have you. But funny enough, ithuĩ ta rĩu kũrĩa twakwendekena Kenya kwarĩ na arĩmi erĩ, and they were doing very well, by the way. Ũmwe warĩ a nyeni na ĩtagwo nyeni na spinach, na kĩcũngĩ rĩu ũcio akĩte ĩrĩa ciria ngarĩ agronomist, ũcio rĩu nginya twathiaga kuona ng'ombe cia mwarimũ cia iria. So at least I know as ma, okay, ithuĩ twarĩ na rĩu tũng'ombe tũrĩa twa kũnogia andũ. He ng'ombe cia kũnogia mũndũ. Ciĩtagwo mũtikai. Ũtũre kĩanda, Ng'ombe citabange rũcinĩ. Ũgĩraga thara. Wĩraga wa mwĩrĩ wa mũciri. Ĩĩ, ĩyo no ndĩmĩtabange rũcinĩ. But at least nĩ tuonaga no what it looked like, ũrĩmi is a lot of work. He wĩ no nginya ũrute wĩra. Ũcio No tũmĩtaga nginya. ati. It is a Kĩanda. must. Agriculture is an art. No, ĩ, no nginya ũkorwo hau ona No gĩkorwo wĩna nginya. andũ ta rĩu ũcio ũkĩraga na kobo ekũu, ta rĩu nĩ ũkĩre, ta rĩu rĩrĩa gũtarĩ na maĩ ũhe nyeni maĩ. Sure. Ĩĩ, wega biũ, wega biũ. Na hwaĩ-inĩ. So nĩ tũkũbatara tũcenjie mentality ya kuma nginya ciana citũ. Tondũ ndirikana nderire kĩmwana gĩakwa gĩtagwo Collins, nĩ kĩnini no ndangĩrĩa, my friend, wenda wega no nginya eke ngirigaca kuma ũrĩ o mũnini, ũthiĩ ũmĩthomete na ũmĩkĩrĩre mũno, ndũkarore atĩ ngirigaca nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ gũthoma. By this and diversified nĩ nyamũ ĩna ĩna wariĩ mũingĩ mũno. But no ngirigaca nginya at least you no have to have mangĩmeciria some passion, eh? angĩmeciria Yeah, you wathoma do. agriculture You do. ũreciria ũhoro wa kũrĩma gũtheri. True, true. It's quite wide. Nĩ nene. Ĩ kaba tũngĩra nginya kuma kuma o harĩa kĩambĩrĩria niyo njũragia thirikari ĩgĩtuĩke compulsory agriculture. Cukuru, ĩ? Why do we make English or maybe Kiswahili it's obvious ati lazima, whereas agriculture is an option. Mararĩma tondũ tarĩu nĩũrona nginya thukuru ya mĩgũnda, ona he thukuru marĩaga irio kuma mĩgũnda yao. Mĩgũnda yao. Yes. Yes, yeah. So tũbatiĩ gwĩka akorwo no kũhoteke agriculture ĩthondekwo to be a compulsory Because everyone subject. Eats anyway. Definitely population is growing day by day, so nĩtũrabatara andũ magĩe ũthundũri na gĩthomo kĩiganu kĩgiĩ ũrĩmi mwega na ũrĩmi ũkinye kĩndũ gĩtagwo food security. Otherwise twetĩkĩria maũndũ meke o ta ũrĩa matarĩ kĩambĩrĩria ũguo tarĩ no magĩtuĩka hĩndĩ Ĩ, ciothe tene na tene, Ĩ, kita tene na turamba. tene rĩngĩ. So ũrĩkora ai tũtirahota gũ sustain nginya population itũ ya Kenya na kũrĩa kũngĩ nja. So no wega tũrute let's nurture our children kuma o harĩa kĩambĩrĩria mahote kũmenya agriculture is not about farming peke yake, it's quite wide na nĩ very nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Yes. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, ũngĩtwĩra atĩa? Ah, njuge atĩrĩrĩ, arĩmi mambe, these young farmers makĩingĩra ũrĩmi-inĩ rĩ, njuge matigoke mena over expectations. Expectations. Ĩ atĩ ũra expect haha ũratonga na thikũ 2. Ah, ũguo nĩ wĩingĩra hau ũkĩmenyaga this is a 50-50 chance ya kũriski. Kĩrĩa ũraikia haha ũrĩmi-inĩ rĩ, no kĩũre gĩothe. Ũguo ũgĩũka nĩ ũke wĩna kĩndũ twĩtaga thick skin, ũke ũkĩmenyaga haha any minute something could go wrong. Na ti kwenda gwaku, rĩngĩ nĩ ũkoraga ta last year kwarĩ na mbura nyingĩ mũno na ukulima ilikuwa very nice, no mwaka ũyũ rĩ, mbura ĩrarĩ kararĩ gabura kanini mũno. Hĩndĩ ĩno ya gabura gaka ka July, June nĩ kuraga mũno. Nĩ njũĩ gũkũ Nairobi nĩ kũrauraga, no Nairobi nĩ ũrarĩma ũrĩmi wĩ very minimal. No ũka Kĩrĩnyaga mbura ĩrarĩ In fact tũraiguaga Nairobi nĩ kũraura, tũkoria atĩ nĩ kũraura. Unaona, na kũu nĩkuo arĩmi marĩ aingĩ. So njuge andũ nĩ mara need gũkorwo mena a little bit more of patience makĩingĩra ũrĩmi-inĩ, na maikare makĩmenyaga atĩ ũguo nĩguo gũthiaga. Twĩragwo there is nothing new under the sun. Yeah, so andũ metĩkĩre tu makĩingĩra ũrĩmi-inĩ rĩ, maingĩre mena an open mind. You handle this as business, na wĩikare ũkĩmenyaga ĩna a lot of factors iria ciraci affect. Wa mbere nĩ climate, ndũngĩhota gũ control climate. Wa kerĩ nĩ thirikari, ndũngĩhota gũ control ũrĩa thirikari ĩreka. Rĩngĩ nĩ ĩkũheana fertilizer. Na njuge thirikari ti njũru, tondũ maraheana fertilizer from a good heart, nĩ maramenya nĩ marenda gũteithia mũrĩmi. No rĩngĩ mũndũ ũrĩa waheo tender ĩyo rĩ, aga supply kĩ mahiga na mai ma mbũri, ũgakora fertilizer ĩyo rĩ, ndĩrateithia mũrĩmi. So mũndũ aingĩre akĩmenyaga challenges ciĩho, no angĩyũmia long enough rĩ, Nĩ kũgetha. Nĩ ekũgetha. Tũngĩkuona kũ? Niĩ first of all ndĩ Kĩrĩnyaga. Ndĩrahandũ Kĩrĩnyaga na Embu na Nyĩrĩ. Na of course ndagĩũka gũkũ gwitũ Kĩambu, ndingĩgĩtĩkĩra kuona mũrĩmi agĩcaba. Agĩcaba. So ndĩ kũrĩa ũguo Kĩrĩnyaga. Ũngĩingĩra any agrovet, uge nĩ ũrenda mũndũ wa kambuni ya Yara, nĩ ũkũheo namba ya Faith. Ũngĩhũra thimũ gwĩ social media accounts ciothe cia Yara, if you look for Yara Kenya nĩ ũgũciona. Nĩ ũkũheo contact ya mũndũ wĩtagwo Faith. So if you check out our social media accounts, utatupata. Yes. Wacira, nawe tũngĩkuona kũ? Yes, so ũndũ wa mbere njĩre arĩmi na mbeũ njĩthĩ, twĩtĩkĩre kũ embrace change, kũ embrace maũndũ aya maraumĩrĩra matukũ aya marathundũka na kũmarũmĩrĩra, tondũ kwĩra if you don't embrace change, change will change you. So nĩ wega twĩtĩkĩre kũ embrace changes iria ciũkĩte matukũ aya. Arabu to kũrĩma atĩ o bata tũrĩme, nĩ twĩtĩkĩre kũrĩma kĩndũ gĩtagwo kilimo bora, ũna matanya ingĩenda kũrĩma ihinda rĩigana ũũ, no nyende gũkorwo nginyĩte handũ hana. No wega ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo gũ set kĩndũ gĩtagwo goals, but still njokere ta ũrĩa my friend Faith auga, let's not be over ambitious. Reke tũke twĩna kĩoneki gĩthiĩ gĩkũrĩte, mm. Gĩthiaga kĩrĩmĩrwo gĩgakũra gĩkinyanĩra. Twĩtĩkĩre ũguo. Ũndũ wa kerĩ, twĩtĩkĩre still kũrorerwo tĩri witũ, tondũ ũngĩhĩtia tĩri-inĩ nĩ wahĩtia tuothe. Ũngĩhĩtia mũcagũrĩre wa mbegũ, still mbegũ njega, etha mbegũ njega iria ciagĩrĩire kũringana na kũrĩa ũrĩ. Wa mũico nĩ kĩndũ gĩtagwo kũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo ndawa. Ndawa, tũhũthĩre ndawa ciarĩa ciagĩrĩire na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. So niĩ nani ngoragwo ndĩ okay, ndo njuge ndũtarambia East Africa, ũkorwo nyitĩre mwena wa Mount Kenya, tũmĩte Mount Kenya as a whole. But mainly ngoragwo kũndũ gwĩtagwo Kiambu, Murang'a, Kirinyaga na part cia Embu, kũu nĩ kũnyitagĩrĩra. Still ũngĩenda kũnyona still on WhatsApp, nĩ na namba. Nĩ mahe mahe, yes. So ũngĩenda kũnyita na namba yakwa ya thimũ, namba yakwa ĩkorwo 0741 282 467. Wanjĩta no ngũka tũthomithania, tũthome makĩria. Na ũndũ wa kerĩ, tũkaririkania arĩmi, tarĩki 2, tarĩki 3, tarĩki 4, tũcemanie kũ kũrĩa Mũtithi Agitech Expo, tũke tũthome maũndũ maingĩ. Na to kũu, nginya ithuĩ twĩkaga kwa trainings kũrĩa mĩgũnda-inĩ, no wega ayuthi kana mbeũ Magoka. njĩthĩ nĩ mokaga ithomo icio na nĩ megũteithĩka mũno makĩria. Thank you very much. Alright. Nĩ ngatho, mathaa maitũ mathiĩte mũno mũno makĩria. Ngwĩciria ndariganĩrwo nĩ kũheana namba ya Mahe. thimũ, so maybe no ndĩmĩheane. Namba yakwa nĩ 0718 925 309. Yes. Asante. Mwĩrori wa Kameme TV, reke tũkinye hau nĩ ũndũ wa mathaa maitũ, nĩgetha mohoro wa ndũng'ũ nake oke akorwo agĩtũthomera mathomo ma ti mathomo, mohoro ma kĩndũ gĩgwĩtwo thaa 1. Ndũkae kũnyegenyerwo mũtambo icio nĩ ciĩgiĩ ũrĩmi. Nĩ twatarwo kũigana, koguo tũkĩingĩra kuo tũgakorwo na ũmenyo wa kũigana, but he maũndũ ũgwĩthomithia on the ground. But ndũgakue ngoro, nĩ kũrĩ na arĩmi mararĩma, nginya mbeũ njĩthĩ, na makona kĩndũ thĩinĩ wa mũhuko. Stella Nsizi, mwarĩ wa Ng'ethe, tuonane mũthenya wa rũciũ Ngai enda na tũkinyanĩria. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. By the way, nice background. Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya. Kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info at mediamax co ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste, just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Kuma Kirinyaga kĩrĩ mbirũirũ kĩa njahĩ mũtambũrũko wa Nyandarũa. Ũrerorera Kameme TV.